Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio itũũra-inĩ rĩa wa mũtitũ gĩcigo-inĩ kĩa umbunge kĩa Mukurwe-ini, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ Philip Karoki augĩte itanya rĩao nĩ kũhingũra honge nyingĩ ũrĩa kwahoteka icigo-inĩ cia umbunge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia motungata ma ministry ya ugima wa mwiri. We want to ensure that come 2022 we've been able to, KMTC will have the capacity and that program and strategic planning for KMTC to ensure that come 2022 each hospital, the clinics, the health centers, we have the healthcare personnel to deal with the treatment of the patient. Oho nĩ ugĩte atĩ kothi iria igũkorwo igĩthomithio thukuru-inĩ ũyũ ũgwakwo Mukurwe-ini nĩ cigũtigĩrĩra atĩ arutwo aingĩ kuma icigo ici nĩ magunĩka. Nursing courses is key here, clinical medicine, nutrition, orthopedic, because of the accidents of the from motorcycles and so forth. And so this will be the needed courses as we've been briefed. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Anthony Kiai nĩ araugire kũhingũrwo gwa thukuru ũyũ nĩ gũkũhingũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ aikari. KMTC board yakuo nĩ magũtũhe expertise, nĩ magũtũhe arutani na nĩ magũcoka matũhe arutwo kuma mĩena na mĩena. No igũrũ rĩa ũguo tũrĩambagĩrĩra na arutwo kuma Mukurwe-ini. Ndeto ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a Mukurwe-ini makiuga ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.